Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ gũkoretwo na wagagu wa ũtongoria kĩama-inĩ kĩa gatatũ harĩ ũingĩ wa atongoria a gũthurwo kĩa Jubilee thutha wa mwahũ ũmwe kũrũmia ũiguithanio wa ũnyitanĩri ngwatanĩro-inĩ ya Azimio na ũrĩa ũngĩ ũgĩtuma thiritũ njerũ na thirikari ũndũ ũrĩa rĩu mwahũ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ ugĩte atĩ ũkinyĩtio mũico nĩ itua rĩa igoti rĩa gũtuithania ndũgamano cia ũteti. Timu ya Kĩoni, Mheshimiwa Mũrathe na mũndũ ũgwĩtwo Kagwe, kanya karĩa menako nĩ macoke kĩama-inĩ mathiĩ marie na kamĩtĩ ĩrĩa ĩroraga mĩtugo na mĩgendere ya abithaa a kĩama nĩgetha moke metetere nĩkĩ kĩngĩtũma mage gũkorwo makĩeherio itĩ-inĩ. Mwahũ ũyũ wa Jubilee ũkinyĩrĩire atĩ itua rĩrĩ rĩkindĩrĩte ũtongoria mwerũ ta ũrĩa wahĩtũkirio mũcemanio-inĩ wa atongoria a ngathĩ ya igũrũ kĩama-inĩ gĩkĩ ũrĩa watabanirio mwena wa Naikuru na Kanini Kega nĩwe mwandĩki mũnene, Rachel Nyamaĩ nĩ mũigi kĩgĩna, Aidan Keynan nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ nake Samuel Arama nĩwe mũrũgamĩrĩri wa ambunge na maseneta a Jubilee. No Jeremiah Kĩoni anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ itua ta rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ igoti, akĩongerera atĩ mwahũ ũrĩa ũraregana na ũtongoria wake no wagagu ũrenda kũrehe kĩama-inĩ. Mheshimiwa Jeremiah Kĩoni rĩu akĩaria aragie kwa niaba yake we mwene tondũ gũtirĩ hĩndĩ arĩ aria kwa niaba itũ, aragia ndeto iria citonanagia mbica itũ. Kumagia hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩu rĩa tribunal rĩayugire atĩ Kĩoni nĩ acokio, Kanini ũrĩa twahete twĩ NEC akirire na ndarĩ ahingũra kanua. Kumagia ũmũthĩ nake Kĩoni akire piũ na athiĩ akaria akarie ta Azimio no ndakarageria kwaria ta Jubilee. Mũtongoria witũ wa kĩama gitũ tũtirĩ twamũcenjia nĩ His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta. In fact, ona mũcemanio ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo twĩ naguo ũrĩa tũgwĩtana nĩ tũkũmwĩta agoka mũcemanio-inĩ ũcio witũ. Kĩama kĩa Jubilee kĩna ambunge 28, seneta atano na MCA 127, ũritũ ũrĩa atongoria aya marauga atĩ ũkoretwo ũkĩagĩrwo kĩene ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩ kĩama kĩa ODM na nĩkĩo matarĩ na rĩciria rĩa kerĩ makĩenda gũtinia ndũgũ ĩno. Kauntĩ-inĩ imwe ta Nairobi kũrĩa marateithĩrĩria Azimio gũkorwo na ũingĩ wa namba marauga nĩkuo kĩnyũrũri gĩkĩ gĩkirĩire na nĩkĩo marenda onakuo kũigĩrĩra ratiri-inĩ thiritũ ĩno ya ũteti kuona kana ĩna ũguni o wothe. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo tũrauga nĩ twa reclaim position itũ ta Jubilee na tũtigũcoka gũikara ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Ithuĩ nĩ twa entrench na twauga atĩrĩrĩ, tũheo gĩtĩo tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ kĩama kĩrĩa gĩa gatatũ kĩnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No rĩrĩa twaikara na aruna aitũ a ODM matikoragwo magĩtũhe gĩtĩo kana matituonaga ta tũrĩ na kĩene. Na nĩ tũrahoya ona party leader witũ atũkuhĩrĩrie tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ ake na nĩ tũmwendete tũtirĩ na thĩna nake nĩ atĩ njamba ciake cia wĩra nĩ imũgũithĩtie na ithuĩ na ithuĩ ta ciana njega tũgakĩmenya atĩ tũtigwĩtĩkĩra party leader witũ agĩthiĩ na mbere na gũconorwo tũgakĩmũrehera andũ mena ũigĩrĩrĩki. Kĩama gĩkĩ kĩgĩtinia thiritũ yakĩo na Azimio Kaimana, rĩu kĩnyitĩrĩire atĩ nĩ kĩranyita mbaru mĩario ya ũiguano, makĩria rĩrĩ kĩna mũrũgamĩrĩri kamĩtĩ-inĩ ya mĩario ĩno ũrĩa nĩ mũmbunge wa Eldas Aidan Keynan. Ona kũrĩ o ũguo, kĩnyitĩrĩire atĩ gĩtiranyita mbaru mĩcemanio kana mĩrũrũngano o yothe ya kũng'athĩria thirikari. No mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga anyitĩrĩire atĩ no nginya mĩcemanio ĩno ĩthiĩ na mbere, akĩongerera atĩ mũcemanio wa Murang'a ũrĩa ũrarĩrĩirio thaa inya cia rũcinĩ rwa Aramithi ĩno no ũgathiĩ na mbere thengia ya komanda wa Murang'a kũũteanĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.